Ngai kundu guothe kuria turi na Ngai gututeithia na njira ciake citiganite na ithuĩ kiumia gĩkĩ ni nawe turagayana ithagumia ria kiroho haha na tukarora uhoro wigie gukorwo ati Ngai agitua na kiambararia Josephs thĩinĩ wa families itiganite. Muthenya wa ira turathoma uhoro wa kindu gigwitwo kiambiriria kana Genesis 41. Turathie turamithoma hakuhi ro yothe turaikuruka nginya 37. Ni turatambiriire turoka nginya kindu gigwitwo Genesis 42 kana kiambiriria 42 hindi ria turaroraga uhoro wigie ariũ a ithe na Joseph guthie kugura irio Misri. Ni turacokine ningi turathie na nigetha nginya hita ringi tutanaikuruka tukinye haria 25 aria hita ringi acokire ningi na ariũ a ithe gucoka Joseph gucoka kuri gugwitwo Kanani na turacoka turarora turauga atiriri mundu gwitwo Joseph aciaritwo ni Rachel hau na ndiririkana kuga ati mundu gwitwo Joseph genealogy yake yaumite kuri mundu gwitwo Jakubu ni kuririkana Jakubu na ke Jakubu aciaritwo ni mundu gwitwo Isaac. Aya koguo ngikirora mundu gwitwo Abraham agiciara Isaac agiciara mundu gwitwo Jacob akihikia Lea na Rachel no Rachel no washirire Joseph uririkane Rachel no washirire the 12 sons ile twiragwo ni the covenant muhiriga wa Judah ndio nikigiatumire Ngai ya favor ya Rachel agicoka ru ningi Joseph ni agiciarwo ningi haha guko turakiona ati mundu gwitwo guka wa Jusufu etagwo Isaac na great grandfather wa mundu gwitwo Jusufu etagwo Abraham. Turarora ati kirathimo ni hari hindi githiaga uria tuiguaga tukiro kindu gitagwo generational blessings kana kirathimo orodo mwe hitari giso oso kigeranio togwo toigwa togweterwo hani na roho na rurimi rwakwa ni Ngai na ginya kindu gigwitwo kirumi maundu maya hitari gine mathiaga oro uria twiraga kana thiini wa Catholic ni guririkana maita maingi marumagira kindu gitagwo family trees ni mathiaga hindi ciothe gakora father hitari giwe na fatana family yanyu ni akunagia ku break kindu gitagwo family trees mugathiaga kuria tiriri magongona makwa gukanyu mahanaga atia ni maundu mariku marumirire taru hi ginya uria koraga mundu akiuga atiriri ni na kai wambu ndiendete mweri hitari wa November for example tondu mweri ucio wakinya tukoraga kindu kiru kihanikaga tore bururi wa Kenya ni turika undu tukoraga twitikitie atiriri ati mweri wa August wakinyari atongori ngine makuaga agacira ni kinyaga cukuru iria cina aga macio mothe macio tarigi no mawitikio no rema watikoragwo me mawitikio ni ukoraga ni kaundu getagwo spiritual pattern kana pattern ya kiroho kaundu gathiaga gecokerete na muhako korwo ati we mundu mugi kiroho ni urahota gubunja koguo turarora turauga atiriri mundu gwitwo Jusufu ri akoragwo number 1 turandikire Jusufu ndiramenya maratathi makwa mothe makwandika meko na turauga quality imwe ya Joseph na turahoya Josephic anointing ni ati number 1 Joseph ni ari favor na favor ino ya Jusufu niyo yatumaga nginya atumirwo kagoti the coat of many colors na favor ino ya Jusufu maita maingi ndikoragwo hitari gigitumendeke na nikyo turaririe turauga maita maingi andu aria makoragwo mahana Joseph thini wa family ni muri favor mutamenyaga yumaga nako ugakora tu either hitari gine ciere kumego go favor ni kuria wathio ka favor ugakoraga nginya tarigi ni uramenwo ni ciana iria muciaranirwo akoro tigo ni turaugire nginya Joseph's Ngai ni amabararagia thini wa ciana cia kuhikwo nacio ugakora hitari nginya na Joseph wanyu no age gukorwo tu first born wanyu no thini guku gatagate Ngai ni ayabararagiria Joseph turacoka turakora atiriri iyo ni kindu kimwe turaroraga advantages cia Joseph na kindu gigwitwo hitari disadvantages koguo ri Jusufu mweno yake amukira favor mweno yo ngine akoragwo na uhoro wegirire battles kana bara itiganite na battles ciake tutigicita bara cia kurwa na hiyo na cia njora bata ciake tugicita kindu gitagwo envy na kindu kana hitari gikuigwirwo wiru wa kwiriririo na rekoni ni Jusufu na rekoni ni ndirekwo guo na envy riria yambagiriria niyo irehaga kigongona gitagwo jealousy kana kigongona kia wiru ende ciothe mundu angwaga atiri I envy you ukamwemenyerera muno I envy you how I envy you ka I envy your house I envy agake ici ciothe kana ndeririria kina na rikoro ni nie mundu cia kurondera uga kaundu kau ka arakwiririria kia wega reke ukakanjaga thiini waku kera Ngai kigongona giki kiambaraga gekombirie kwiririria maundu makwa mwathani ni ndahoya gitikana tuike kigongona kia wiru tondu envy no icokaga gutuika kigongona twambararagia kia wiru gitagwo kigongona kia wiru kana spirit of jealousy turacoka turarora namba ya keri turauga atiriri Jusufu ari mundu arathimitwo na kirathimo kia generational wealth ri hihi giki nikio gitumaga ugakora ati Jusufu nake ri ni aragera hitare ingi trial
trials kana magerio maingĩ mũno makiria magerio ta mayo ngirora mũndũ gwĩtwo Jusufu kwa Potifa nĩ kuo gũkũ number 1 nginya kana gaka Benjamin wa ono wakagitagira na nikio wonde hehende Benjamin agereire thina na ruciaro rwake hehende turiga guthoma haha rugithie kundu gwĩtwo Kanani na makiambĩrĩria kugera mathina matiganite ende Ngai akiuga atiriri ũngĩririkana ruciaro rwa Benjamin nĩ rwandorire Jusufu uria ndathanĩte nigetha akahonokerie ruciaro kuri ũguo rekereria ruciaro rwao rwa mũndũ gwĩtwo Benjamin ruture gũkũ na turathomaga last week ndirarikana nĩ haturathomire na mwathani agethana akiuga atiriri nĩ ibuku rĩa Amos nĩ ndaririkana ende ruciaro rwa Reuben na ruciaro rwa Benjamin gũkũ rutirutwo koguo hindi ciothe twekira Ngai kaundu karonekana nĩ gatumaga Ngai akaririkana mahinda maitũ mwana hau ũguo kabere koguo rĩu kirathimo gĩkĩ kĩa wealth rĩ kana kirathimo gĩkĩ gĩa gũtonga kĩa Jusufu rĩ ũngĩrora ta rĩu hindi ĩrĩa nginya kamwana gaka kahotaga gwĩciria atĩ nĩ gũgũka mĩaka 14 ihano mĩaka 7 nĩ ya vothi munene mĩaka 7 nĩ ya ng'aragu na mwana ũyũ nĩ ahotete kũheo anointing kana maguta igũrũ rĩake nĩ Ngai akamũhe kĩndũ gĩtagwo planning skills reke tuongerere yo ya gatatũ kana hita rĩngĩ andũ arĩa me mĩbango Jusufu arĩ tũmũndũ tũrĩa twĩ mĩbango ndikanonaga tũmũndũ organized tũmũndũ we twĩ mĩbango kana hita rĩngĩ ũcio ti mũndũ gũkora atĩ gwake nyũmba kĩdaipa kĩharĩa makuo macurĩtio hau nginya kĩrathimo gĩa gũkorwo mũndũ organized is a blessing nĩ kĩrathimo kĩngĩ andũ meciragia hita rĩngĩ nĩ mũndũ kũrerwo ni home science kana hita rĩngĩ anga mũndũ ũcio nĩ onirio hita rĩngĩ kũiga nyũmba mũnini gũtirĩ kĩrathimo gĩa planning gĩkoragwo gĩciarĩtwo na mũndũ kĩrathimo gĩa tũmĩbango na organization gĩkoragwo gĩciarĩtwo na mũndũ ti kĩndũ ngĩoerera ndikakũrĩa na andũ wanakora ngari cio kana ũgakora nyũmba yao kana ũgakora nginya hita rĩngĩ kwao ndangĩta mũgeni kĩgafra kana ona ngari yake agwĩta ũingĩre no mũhaka ambe athongithie maindo nĩgetha ũhote kuona handũ ha gũikara kana korwo tiguo nginya thĩinĩ wa ofici yake ti handũ haroneka he hathaka nĩ kĩndũ yani kĩrabatara kũrutirwo wĩra na nĩ kũrĩ andũ ũkoraga hita rĩngĩ andũ maugaga nĩ perfectionist kana mena kĩndũ tũtaga OCD no ũgakora aca tondũ tarĩngĩ abangire tũbairũ twake ofici yake abangire gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩa planning kana organization na mũndũ aciaragwo nakĩo na nĩ Ngai ũkĩheaga na especially andũ arĩa marĩ kĩndũ kĩtagwo ũtongoria na kana hita rĩngĩ Ngai andũ amenyaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ngũhota kana nĩ ngũmũhotithia ahane ũũ nĩ tondũ wa maũndũ ma gũbanga mbere mũndũ Ngai ehokeire rũciũ nĩ makoragwo na kĩrathimo gĩkĩ rĩu tũkugaga ũrĩa hita rĩngĩ kĩrathimo kĩa Jusufu kĩa wealthy blessings kĩa attractaga trials ũngĩrora hita rĩngĩ nginya kuma haha Jusufu witũ andũ amatiramwenda mamũikie rima Benjamin tetera kana kanyu nĩ twakinya kwa Potifaru nĩ ũgũthiĩ akorwo ndũgũkomana nĩ Jusufu nĩ gũthiĩ njera ti ũguo akorwo twĩgũkũguo njera Jusufu anga 1 2 3 maũndũ maingĩ nĩ tondũ nĩ kwarĩ na maguta thĩinĩ wake uma hau ũguo ũke kĩrathimo gĩa kana turona atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Joseph nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo generational blessings tondũ ũngĩkora kuma kwa Abraham ũke wĩikũrũkĩte ũguo rore mũndũ gwĩtwo Abraham ũrĩa arĩ ũkĩrore mũndũ gwĩtwo guka wao ũgwĩtwo Isaac ũcio ũkĩrore Jakubu mũndũ gwĩtwo Jusufu nĩ oete kĩrathimo kĩgwĩtwo generational blessings apart kuma kana hita rĩngĩ tũkiuga ũhoro wa favor ũhoro wĩgiĩ kĩrathimo gĩkĩ kĩa generational wealth ũhoro wĩgiĩ planning kana kĩrathimo gĩa gũkorwo mũndũ organized generational blessings na ningĩ tũracoka tũragweta kĩndũ gĩa gatano Jusufu nĩ arĩ na kana hita rĩngĩ nĩ arĩ mũndũ rĩrĩ wa gwĩkũrĩkanĩra yani arĩ andũ arĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ ũiguaga hĩndĩ Daudi erire Ngai atĩrĩ nĩ ndakũhoya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũgocaga na manaroho kũgĩe na tofauti so Jusufu nĩ arĩ na kĩrathimo kĩa distinction atĩ ona arĩ gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ nĩ akũrĩkanaga noguo nĩguo tũrahoire mũthenya wa ira tũrauga atĩrĩrĩ nĩ twahoya gũkũrĩkana gatagatĩ ka andũ nĩguo tũrĩ andũ tũrĩ population nyingĩ tarĩ bũrũri wa Kenya tũrorete gũkinya 50 million ona tarĩngĩ nĩ tũkĩrĩte thaa ici tondũ nĩ tuongererekeire mũno makĩria na ũrĩa Somalis mathiĩte makĩingĩhaga bũrũri-inĩ na tũrona atĩ hita rĩngĩ no ũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ no tũrera Ngai ũtũhe kĩrathimo gĩa gũkũrĩkana tukorwo tu andũ mena distinction kana we are distinguished nĩ ranyita tore muthia mugakora ati handu mwena distinguished guest kana distinction he kaundu kararũgama tu kana he kaundu kareyumirie ka mwanya iguru rĩgiĩ mũtũrĩre waku koguo no tuge atirĩrĩ by the maya nĩ maũndũ merĩ tofauti distinguished and distinction tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Jusufu kaundu karieka gothe gakarũgama nĩ tũracokire tũrona quality ya mũgwanja atĩ ma Jusufu nĩ marĩ big heart kana ngoro ya mũndũ na ngoro nene ona no tuongerere hakienda
tuge atiriri human heart tondu weaknesses iria turonire tu cia mundu gwitwo Jusufu ni kurakara na ihenya, temper, short tempered. Turacoka turona uhoro wigie Jusufu. Number 2 ni turogire Jusufu ti wakwa akoma cioro tondu Jusufu ni ukona nginya hindi no aramba guikia ciana ciao njera akimera korwo mutigothie mundehere Benjamin na munjire kuria thire kana nginya mundehere 1 2 3 mukwamba guikaranga njera. Koguo ni mari nyitagwo ni kindu gigwitwo roho wa revenge kana kwirihiria. No kwirihiria kwa ti moyo hiu makuhure kana makuimeirio aca Ngai ni amenyaga na marakarite ri Jusufu ndungikwe hakuhi nawe. Koguo na gutuika ni revenge ya gukorwo atiriri ngoro yake tondu ni aigua uru kana bitterness ino enayo ni tondu uguo andu ayo mamwikire ri ingigathira ri ni agiaga na kahinda ga kwamba gukira. Riu ndirakwira atiriri tacuthiriria urore ma Jusufu thiini wa micii ino ungimarora ni ukuona hitarenge irathimo ici nyingi ciriho na muno makiria tukihakienda hari kindu gigwitwo ngoro ya mundu ni tondu Jusufu agiaga ngoro ya mundu ndangihota guteithia andu angi. Jusufu agiaga ngoro ya mundu ndangihota gubangira andu angi tondu nginyo ngiroro re turero thiini wa Genesis 42 na 41 andu maumaga kuraya moke magure indo na ni Jusufu amendagiria andu aya onioka ni amamenya na kamenya aya kwanja onwe wandindikaga irima na kuria thiini guo uyu kwanja na niwe wanjikanirie ku na ngoro eno yake ona maigite njera ngoro ya ono yake no iramacaira akimera thie munjaririe baba na korwo mutiko murehe thie mumurehe nginya ha ni tugathoma muthenya wa rucio ni tugathie na mbere no rucine turahoirie atiriri kana kiria kiratuma twari uhoro wa Jusufu ati Ngai ni akwambararia ma Jusufu thiini wa family citu. Ngai Jusufu uria wambararitio thiini wa family yanyu turera na ndukamumene na to mwaka ati Jusufu akorwo ati ni mwanake Ngai ni abararagia Jusufu thiini wa mwana wa kairitu tondu ni aroraga akarora atiriri mundu uyu ri ngoro yake ri ni nene ni mundu uyu kuhota gubanga maundu na turacoka ningi turarora quality ingi tungiongerera ya kenda ni ati Jusufu ni ari na kindu twitaga leadership skills ari mutongoria kumoro ari munini na Ngai ni aroraga akarora atiriri ni ndambararia mundu uyu ni akahota guteithia andu au na nginya turera na atiriri muthenya wa ira ungicithiriria wone Josephs kana andu othe mambararitio thiini wa family yao andu aya nginya ni igwa mundu muna ndare na school fees ni ekumurihira mundu muna hitare ngihe kaundu kana murihinyiririe ni ekumurihira mundu muna tare nginya aragera kaundu kana ni ekurugama nake andu aya makoragwo na kindu twitaga the Josephic anointing ni makoraga ni mamenwo tuho tondu andu aya angi ni mararigwo oya tukirire niki no nake Ngai aratwira atiriri ira aroraga ngoro tondu ngoro ino kiria gitumaga mbararie mundu na iguru gukira andu aya angi ni amenyaga atiriri oyo ingiambararia onawe ndina mamwiroreri witu ugiturora kugerera YouTube na TikTok thiini Inoro FM nawe urathikiriria rucine kugerera radio mitambo itu ni uroraga Kwanyu kabara ukona nawe kone ngania witu arathimirwo ucio no mwire ni urarire thiku ithatu ndangigwa thina maisha itendelea nawe kone ngania witu akite nyumba ya ihiga tutingiona gwa kugerera nawe korone ngania witu koragwo na ngari barabara tutingiona nawe korone ngania ndirera ndihira school fees kana ndeithie kaundu ndina ko tutingiona gwa kugerera hindi ciothe Ngai akiambararia a Joseph in the family ni aroraga agacoka ningi Jusufu ni makuaga mirigo ya andu aria angi muno makiria ha niho turero horo wigie big heart na magakorwo atiriri togukua ni egwika undu ucio kana andu aria tugaga actualizers reke tuongerere Jusufu kaundu ga tumweterere actualizer to kuga atiriri muthamaki iga ite ici na kana wige fothio wa meka mugwanja no yungi to kuga ni ugire na agika tondu turero athire ro county akroidio wakoragwo na county kwao akihingura kindu gigwitwo makumbi o kundu athiaga kigaga irio riu koguo no twite Jusufu an actualizer koguo Jusufu ya family tiria mugaga atiri twathie ndithemba nitukarora kana mucii ni kioro tugwaka andu amwe muga nigania na mbeca na ritho na riu ni ningagura mahiga ritho na riu Jusufu nginya nega kurora andu aya angi ugakora akire kioro gia family akire korwo nginya ni mucii mugwakagira sheri na ndanarora andu aria angi hitari ngi mundu ucio tari Jusufu kwao kana mundu ucio utambararitie kuonania negenaga ri ko ni weri ona kana ngurie rucini okorwo niwe wiguagira Jusufu wa Kwanyu iru ri ikorwo niwe Ngai igite hau ithe nduramenya uria andu matangihuhia we ona igithe nduyo ifi ukamenya ati nginya korwo hitari nginya aciari ku no mararire ithe ona nduramenya ati nginya hitari gikonu we ona nginya no wire andu mutanaingira gwa kwamba imwethambe haria maguru nginya hakuhi mwikirirwo mucotwiraga kanyamũ kau getagwo atia kaigagirwo andu haria he kaundu tutikatia karisides cia kuhota gwithamba nigetha ndugatware giko kwi nyamu koguo na njira nguhi Ngai akiambararia any Joseph thiini wa family nyeroraga ngoro nene ikuhota guteithia andu ikuhota kurugama na andu na uguo niguo turahoire muthenya wa ira ati thiini wa ciana citu nginya iria tuguciara Ngai akambararia Josephs
Andũ aya nĩ matumaga rũciaro rũthiĩ na mbere. Andũ aya nĩ matumaga hĩndĩ ĩrĩa guoka thĩna thĩinĩ wa family makahota kũhura. Nĩ tuongerere harĩ 11 tondũ nĩ tũretire mũndũ ũgwĩtwo Joseph a shame wiper. Atĩ nĩ ahotaga kweheria mathĩna thĩinĩ wa family. Nĩ ahotaga kweheria gĩconoko thĩinĩ wa family. Nĩ acokaga ningĩ agakorwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũtũmaga maruo mariganĩre, pain remover, kana hihi tarĩngĩ nĩ ahotaga gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa mũgereire ma family. Mũndũ nginya nĩ ahotaga kuoya thabihu akambararĩria mũndũ wothe. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrathimwo Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ ambararĩria igongona rĩa family yanyu. Angĩra Mwathani mũndũ ũrĩa ndĩratangaga kana mũndũ ũrĩa ndĩrenda nyitithanio na igongona rĩ nĩ 1 2 3 wakinya hana tigana nao. Ngai agasense ngoro ya ũiru ĩno ndingĩmĩririkana. Nĩkĩo tũraugĩrĩire ũngĩrora mũndũ wothe Joseph wambararĩtio thĩinĩ wa family, Ngai nĩ aroraga ngoro ciao. No nayo ũngĩcoka ũmarore nĩ ũkuona harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai kũmaririkana. Koguo kũrakara na ihenya kwa Jusufu kau ti kaũndũ gatũmĩte kangĩtũma mũmene atĩ gũkorwo atĩ Jusufu nĩ ereheria na gũkiraga kana hihi tarĩngĩ nĩ ereheria tu na mũndũ yani ũrenda kũigĩra tũmaũndũ twake tondũ Jusufu arĩ very reserved also. Ti mũndũ waragia mũno. Tũtũ ti tũmaũndũ tũbatarĩte atĩ ũmene mũndũ ũcio warathimirwo thĩinĩ wa family yanyu. Tondũ nake ũngĩrora biũ no na nginya andũ angĩ marora kuma na nja no makwĩre na makaba ũguo ng'ania bararĩrio mũciĩ ũyũ tondũ we nĩ arĩ ngoro ya gũteithia mũndũ wothe kana nĩ ahotaga kũrũgama na mũndũ wothe tondũ korwo nĩ ng'ania ona rĩ ndũrabatara gwĩkĩrĩrwo gatithio. Rĩu niĩ ndahoera Joseph Sothe rũcinĩ haha kũrĩa mwambararĩtio Ngai aririkane tondũ nĩ mũgeragĩra trial yanyu nene kana igerio yanyu nene nĩ kũgerera spirit ya ũiru kuma kũrĩ andũ a family, kuma kũrĩ andũ hihi tarĩngĩ arĩa makũrigicĩirie. Ngai atuĩke wa gũkũhitha na Ngai atuĩke wa gũkuonekanĩra. Marima nĩ mwenjagĩrwo maingĩ ĩndĩ Ngai ndarekaga mũgwe no na mwagwa nĩ akũtigagĩria ka Benjamin ga family goka gakakũiyĩra thiri. Ũguo nĩguo ndakũhoera rũcinĩ rũrũ na tũhoete thĩinĩ wa ciana iria tũgũciara kuonekane Jusufu thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ngai arizma Jusufu thĩinĩ wa bũrũri witũ nginya tũgũ hihi tarĩngĩ thaa ici tũkinyĩte atĩ tũrarĩtwo nĩ gũgũka Elino mbura ndĩrĩ iraura. Ũguo nĩ kuga atĩ mwaka ũngĩ ũmwe ũngĩthiĩ tũikare tũrĩa tũrarĩ na ng'aragu kũrarĩ na riũa nĩ kuoma. Ngai atũrĩizĩre Joseph thĩinĩ wa cabinet secretaries, thĩinĩ wa presidents, thĩinĩ wa governors, thĩinĩ wa senators, MPs, atongoria othe thĩinĩ wa maobici nginya thĩinĩ wa maũndũ maitũ. Ngai atwarahũrĩre majusufu nĩ tondũ majusufu Ngai nĩ amateithagia kuona rũciũ na mangĩona rũciũ nĩ tondũ wa corrector na yao tũgwe ũhoro wĩgiĩ planning kana andũ gũtuĩka organize ona mũthenya wa rũciũ nĩ mahotaga gũbanga mĩbango ya kĩrĩa gĩkagiria andũ maingĩre mathĩna-inĩ. Rĩu niĩ rũcinĩ rũrũ ndiũĩ kana wĩ Jusufu no korwo nĩ ũgereire maũndũ maingĩ matũmaga wĩmene ndũgacoke kwĩmena. Ti kwenda gwaku nĩ favor yaku ya gũtuĩka Jusufu ĩtũmaga ũmenwo no tũtigũtigĩra hau atĩ tondũ nĩ ũramenwo nĩ aya na aya aca. Ona nginya acio marakũmena ũngĩkamakora na thĩna ũkaririkana wĩ Jusufu ũkamateithia ndũkanerĩhĩrie. Amen. Nĩ ndĩracokora rĩu kũheana mbia. Ndũkataya Jusufu